Muthenya umwe tu thutha wa arutwo wa secondary wa St. Stephen kaunti ya Machakos gutharikira na kuguraria andiki atatu a mohoro kuma kambuni ya Standard. Riu thukuru uyu ni urikitie kuhingwo nginyagia tariki 11 mweri uyu. Itua riri rikinyanirio thutha wa maabitha kuma ministry ya githomo gucera thukuru-ini uyu kuria magiire na giikaro na kuiguithaniria kuhinga thukuru uyu. No na maya makihanikaga Murutani munene wa thukuru uyu John Musyoki kialo ni akinyirio igoti-ini kuria hinguriirwo thitango ya gucugira arutwo. Musyoka uria ukinyetio mbere ya mucirithania Evans Kialo igoti-ini ria Machakos ni areganire na thitango ya ati ni aracugiire arutwo matharikire andiki ya mohoro na gucina ngari yao. Musyoki arakuruhanio na gutharikira Boniface Kirera Magena na kumuguraria uthio wake. Willfully and unlawfully damaged a camera make PMW 400 Sony. Oho, Musyoki na nge matauma igoti-ini ni mathitangirwo na guthukagia kamera muthemba wa PMW 400 Sony o ndumwe na tripod ciothe cia muigana wa ciringi milioni 2.5. You may be listed on a bond of 1 million with one surety, but I cannot. Nige no mathitangirwo na gucina ngari muthemba wa pickup ya kambuni ya Standard. Willfully and unlawfully set fire on a motor vehicle registration number KCJ. Ni mareganire na thitango ici ciothe na arekererio na bodi ya ciringi milioni 1 na kindu kia muigana wa mbeca o ta icio etereire guthikiririo gwa cira wake tariki 18 mweri uyu. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Wangari wa Mwangi.